Yakuvumia kamo wajamo dagena moka Nadira kirero mutumia no tuko Akora nerio no tuko Andu maine tingwela Pakaya kurero no goro inedia mwendire Nora banida menyaga Kirathimo ke Jakubu Itiare mayuine make Kiare theingi wa Jakubu Nora banida menyaga Kirathimo ke Jakubu Itiare mayuine make Kiare theingi wa Jakubu Ruburu Bishop Rukemini gubatara tunegire rugi rwega be ruburu thaka muno makiria rubuguririe muno tokoro tukeigwo kirathimo kia Jakubu gitwaranaga hamwe nake ni toro ni kuri na kirathimo gitagwo kirathimo gia association ni kwina andu marathimagwo ni ndu agutwarana nao ugitwarana nao uguo ona ungikona ugitwarana mundu no kone na maguta no rarathimo ndukogio nawe no hane take aca tutihanaine tutiganaine Rabani arathimagwo ni ndu wa Jakubu Roti arathimagwo ni ndu wa Ibrahimu ona mundu gwitwo Miriam ririe ecirie ati no meiganane na Musa mandiko mugaga yerire Musa we gwaragirie imwe kwa imwe no aya ndimaragirie uguo tondu mundu ni akoragwa kuite kirathimo giake no ni kwenda gucoka o thamakinya manini tu nigetha ngoro ngiaria ciugo o icio tu gukorwo gikindira ciugo cia korwo cikiario ni Bishop muthenya wa umuthi kuma kure mwena wa Olkalau akorwo akiaria horo igi kirathimo kia mundu gwitwo Samueli kirathimo kiria Ngai witu aheire Hana na Hana ni ahoete kahinda karaya muno makiria na hindi ya kuhunjagia ciugo cio cia korwo cikiuka ngoro-ini yakwa na ndaigu no wega gukorwo ngigana nawe muthikiriria wa Inoro FM rucine ruru rwega Nida menyaga kirathimo kia Jakubu itiare maine make kiare theingi wa Jakubu na tukiri horo igi mundu gwitwo Hana mandiko matiraga ati Hana ndari na mwana na Hana ari umwe wa atumia eri aerikana na twene kwari na Penina na ni kwari na Hana karugano kau gothe ni tukoi ono ri athiaga hekaru-ini ni twahunjirio no ni ngwenda ngwire kirathimo gitagwo Samueli gikindira ciguire cia korwo cikiario ni ndungata ya Ngai ni kuri kirathimo gitagwo Samueli nakio kirathimo kiu gitagwo Samueli ni gikoragwo kina ruo na maithori maingi muno makiria no wona warikia kugia Samueli ni ugiaga na irathimo ingi nyingi iri utatindaga ugitindanirira no kihoya muno no kirira muno tathikiriria he handu ndiragutwara mandiko moigaga ati ni aririre muno uhoro wigi Samueli no kiu Ngai gikauga atiriri thiini wa Samueli wa mbere 2:21 ati nake Ngai ni acokiria kirathima mundu gwitwo Hana akimuhe anake angi atatu kana ariu atatu na airetu eri koguo mundu gwitwo Hana arigirie na ciana ithathatu kirathimo giki gitagwo Samueli ni kirathimo kiriku ndiyo kana ni wakora family-ini mundu wa mbere hi kugura ngari uri akoragwa githinika no arikie kugura aya ngimoka magurite ndiyo kana wanakorwo kiona family-ini mundu wa mbere gwaka nyumba kana hi kugura mugunda kaundu kau ni kagiaga mundu muno makiria no warikie gwika uguo ari angi othe moka thutha-ini mokaga megereire indo icio kiu nikio gitagwo kirathimo gia Samueli kirathimo gia Samueli githiaga gutura njira weru-ini githiaga gutura njira kundu gutari na njira na angikorwo we ni wokoragwo kuite kirathimo gia Samueli thikiriria this is deeper than you think angikorwo kwanyu we ni wokoragwo kuite kirathimo kiu gitagwo Samueli we ni woturagira andu aria angi njira we ni ukoragwo gicemani na mahinga maingi muno makiria ni ukoraga mihinga maingi muno muturire-ini waku no ni ngwenda nguririkanie ati haria hothe ukiraga utumaga aya methutha waku moke makirite ndiramakania we mwana wa kaigana ndiu kana he mundu rathikire muthenya wa umuthi we ni wari wa mbere kwanyu kuiga biashara aya angi othe mokaga maigite na ikametikira we ni wari wa mbere kugura ngari aya angi othe makumite thutha mokaga magurite ngari na ikametikira aya angi othe mokaga makite no Samueli atanamba kuonwo ni gukoragwo na maithori maingi muno makiria Samueli atanamba kuonwo ni gukoragwo na kinyoruranio na kihuthanio kingi muno makiria no thutha ucio Ngai ni acoka akarathima mundu ona mundu wanagura mugunda ni owe ungigura mugunda wa mbere no guginyanaga tu no ino engi ukaga ugurite ukigura ngari ya mbere no ugiginyaga tu no ici ingi ukaga ugurite tondu ni kuri kirathimo gitagwo
Samueli. Ngai akuhe Samueli tondu Samueli ni ekuhingura njira kuri irathimo icio ingi thiini wa Kristo Jesu. Samueli ni egutuma wigwatire indo nyingi na cirumie moko thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Umuthi kioke muthenya wa umuthi twakorwo tukirwo Hana ndukamakenie. Hana agutindikagiriria agagutindikiriria kuria kirathimo giaku kiri maithori macio ona ni kwenda mundu rathikire muthenya wa umuthi ararigukana ni akuroka wira ni undu uria ananyururio ni Hana wa wira-ini wao no ni ngwenda nguririkanie aragutindikiriria kugia Samueli na wona awagia Samueli ni ugucoka ugie ciana ingi nyingi ni ugucoka ugie irathimo ingi nyingi utakahota gutara na koguo ndukaigue thina ni undu wa guikariria Samueli tondu o uguo uraikarire Samueli no uguo Samueli akahingura njira na hingure njira twigwatire irathimo ingi nyingi thiini wa Kristo Jesu. Kiu ni kiugo gitu kia muthenya wa umuthi kwa ihinda riri tuge ni tukwenyitirira hea cia kigongona tondu kuu no kuo kwega Ruth wa mama. Kigongona kiruniva na unene wa Ngai begiritania nakio otana wa tene daga thini wakio kiria thini wakwa no muthi menyore bataire udukengenete tugetikire kabigana itura joke unduke dimoko matheri ukandirikana kwirutanĩria wakwa we mũtu yoyo ũkandirikana kigongona gĩkĩ njĩkĩrwo mũthĩ menyore bataire ũndukengenete Teo mateithie kiriro kiao na usaya kuige na maithori mao makenya bure hatari undu nomwe umarumbuirie menyore bataire udukengenete hindi ria ndokire thi ndareirwa ukinyamukira ndi mwana munini kionio wega wakwa ndona umenyaga mundu ndi thiini wakio kigongona gĩkĩ njĩkĩrwo mũthĩ menyore bataire ũndukengenete
Igongona giki Chikirondo mothe Menyore bataire Undu kengenete Ino dhiragira Igongona ine Ruoro dhiragira Igongona ine Ukoba dhiragira Igongona ine Wega wonekaga Igongona ine Igongona giki Chikirondo mothe Menyore bataire Undu kengenete Igongona giki Chikirondo mothe Menyore bataire Undu kengenete Kigongona giki ikiraya othe marahukite andu mweru mahunduke makenete aya marahukaga nigetha tukanyitanira hamwe nao aya marahukaga o rucini magathaitha Ngai ni njui Ngai ni wiguaga na ni njui Ngai no uri macokeria ni njui ati no makona wega me bururi-ini ware mari muoyo ni njui ati we ndu tutingituria ndu tukuhoye ututagarare ucio tiguo mutugo waku ni gutuigwa mutugo waku ni gutwiciria meciria mega na mathayo mutugo waku ni guturathima na irathimo itari na maithori mutugo waku ni gutwika wega ona riria twihitie ritwa ria kurira kigosho ritwa ria kurira wa barara. Good morning, karibuni sana muthikiriri wa Inoro, karibu sana jitagwo wa karura wanyu tu rucini ruru rwega tukinikiriria ithaa ria mbere rucia ndite wega thaa 10:57 ari othe manyandikire makanjira ni marahukite matongoretwe ni Pemo Science ni wauma wa mbere kunjira ni arahukire thengiu muno makiria ngona mundu gwitwo Mzee Mwangi Njogo kuma kure mwena wa Titwa kanjira ona ni njarahukite. Good morning ngona mundu gwitwo good morning wa Karura twi hamwe muno sana etagwo Boni wa Kavaro thengiu muno makiria. Hello lovely wa Karura etagwo Charles wa Gas kuma kure mwena wa Kigumo Murang'a thengiu muno makiria. Merimeri kuma kure mwena wa Kirinyaga thengiu muno makiria kanjira ngeithie mundu gwitwo wa Kang'ara na Professor Kivisho thengiu muno makiria. Arahura Bishop Mwangi wa Hallelujah na Dr. wa Kang'ara etagwo Kanyithe Dancer Simon wa Strawberry akajira etunde kuma kure mwena wa Kina Ngovu kure mwena wa Nyandarua County thengiu muno makiria. Arahura Njoroge wa Githigi na Dr. Paul Kifisho na Dr. wa Kang'ara OGW etagwo Michael Njogu wa Kibirigwi Gotea wa Kang'ara OGW etagwo Tony wa Tuk. Thank you so much Mama Ken kuma kure mwena wa Baricho. Good morning, hello fresh Tuesday etagwo Mugiristi original ni Mugiristi. Haya githika muno makiria mundu gwitwo Sarafina Kinyanjui salimika sana. Our patron Dr. Murithi wa Kang'ara HSC OGW salimika sana pia. Kariuki Mushufi wa Gathabi good morning na mundu gwitwo Paul Gugi thengiu muno makiria wikure muno wa Kamwagi Gatundu North asante sana. Ngona mundu gwitwo wa Njoki Gatha ya Subukia ona kenera njira ni arahukite ni gatho muno makiria ari othe marahukite rucini ruru rwega. Ngai witu ni njui ni agutwariria ni njui Ngai witu ndari ararikia na ithui ni njui Ngai witu ndari aekira koma kana full stop muturire-ini witu hihi no koni koma not full stop na uguo ni kuga ati no aritwika wega thiini wa Kristo Jesu. Namba yako ya thimu ni 0722-200-720 0722-200-720 wana tashokereria nitukorwo tukioya thimu igiri ona kana thimu ithatu rucini ruru rwega no ndagika-ini ino tugukorwo tukirugia ithaa amushirikite kwihanda wega thaa 11.
mĩaka 22 ti ihinda inini. Hau niho tũrĩ ceceni ya Inooro FM tũrakũngũĩra mĩaka 22 yũmĩrĩkia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire ndigiri ya commerce na ndĩrĩ ya kũhe wĩra rĩ, mboga ndĩrĩ wega tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture. Mboga nĩwe kũraga. Tũgagũcanjamũra. Ugĩthũra nĩ kĩnene. Heria thũnũ mbere. Wabanya gĩkora gĩthũnũ na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inooro mwena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Inooro rĩtũre. Ngai mũrathime na arathime Inooro rĩtũre Ngai. Inooro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa Tuginotana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22. Onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ. Tũroiga happy birthday Inooro FM X22. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 2H2 hash. Makagio nĩ Ngai na ti mũndũ wa thĩ. Mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ. Agacoka kahoya kawoige jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 2H2 hash. Wabatĩire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mumĩũrĩre. No nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Angirathi icio iciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinda gũkũ no kore tũraria rĩ. Nĩkĩĩ gũtũma ndirigadi kamũkũnjita yo njikare thĩ njute maoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto.
ngayotengeshaga inamereria rotonge gukongoia riotumite rung'ore-ini kugie njuri na njara-ini gugakigĩa na buthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ mũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi nduri weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigũ ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ waru thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi kuna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya icira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi ũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũmĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngũĩ rĩgagĩrĩra inyatia rĩaku nĩrĩingataga wagi
Thank you so much. Ribruda kamuno makiria ribruwe gangethe Steve ribruge tumunya maruri. Rugutukinyire wega ciadete wega thaa 11 na ndagika oro 10 gukore kwa Inoro mushigo tuginotana thini watavarira ya thereruka rucini ruru rwega ni warahukite rucini ruru rwega we ni umagarite guthi wira aria maratuthikiriria me ngari-ini iwa mwero murathi maro mwika wega aria maratuthikiriria me nduthi iguru aria maratuthikiriria me marori-ini we gitanda-ini giaku mucii wi gitanda-ini gia thibitari wi nduka-ini hari hothe uratuthikiriria wega wa Ngai urogukinyira na muthenya wa umuthi Ngai aroreka wone wega wi bururi-ini wa aria mari muoyo arogukinyire kirathimo giake kiria gitaumagwo thutha ni maithori ona kana kieha ngoro ngiarahurirwo andu eri kana atatu kwetukira namba yako ya thimu ya 0722000720. Good morning Inoro. Aya ucio ni akorwo agithie oro uguo 0722000720 0722000720. MC Buru Ebeneza mwine shabi kuma kure mwana wao thiru kajira Bwana Yesu sifiwe na nigakiuga ameni ameni. Please horirarwa Endi Githuka ini ni Steve Kago hapa ni Amani Estate Cairo kwa Naomi. Thegi muno makiria. Good morning Inoro. Good morning Wakarura. Good morning. Ukaria na Birango wa farm coffee masaga na Kirinyaga. Thengi muno ni kigo giaku ni ndaigwa ndarathimika muno Ngai witu akurathime. Ameni ameni. Yarahurira pato ndagitari murithi wa kana HSC ODW. Mundu gwito Peter Githina na Maina wa Maguru kuria mwena wa Mwiki. Ondo mona mundu gwito Maina wa Muna na mundu gwito Mucofi wa Gathambi na Maikonjogu matikauma mutambo-ini so Inoro. Asante. No tidie thayo my sister. Thegi muno makirio nawe tidie thayo Reverend Deacon Gashahe wa AIPCA Rongai Nakuru ukajire mitambo-ini sana wega wa Ngai utukinyire munene mwa istima kuma kure mwana wa Thaita Kiruguya. Thank you so much. Tuko tunda kanyire kuma muthuru wa thoko. Thegi muno makiria. Good morning Sun City wa Matara onida kuna onawe. Good morning Inoro. My sister. Uyu haha. Kwero to Wakarura. Kwega muno. Inadie na kauno wakinya guko mushi munene wa Nyeri town stage gatagate wasima na jabadi torito guto mu Kristo original asubuke na uko tora ukire gata wega. Wakemena no gicizo nike hotori. Niguo na gwato kiranye pauza gatori kise ni no akwe na idwe. Kwanza no te musimu wayo. Ene raka kwa mudhuru guto gojiri wa generation fan tehara mwana wa Nyeri sutari mwire arahuke. Ya babira gotojo jifasi gete gojero ko Nyeri town stage akadaro kana modo to Maina wa na modo to pike wa msojero ka kwa modo to jero ya sifari wa ve. Marika no mena mutabudo Inoro FM musiwatu kinota na maikare wa. Asante sana. Thank you so much. Hai Wakarura Nesari kumana Ikuru show ni tamu kindly nicheze wikite by Stano Ranjos. Thegi muno makiria ni gukoroge uthakira kari kimuji viwa gathambi Kirinyaga Wakarura nora tsora oro wega mutambo-ini rathimo muno makiria. Good morning Inoro. Hi. Good morning. Morning Wakarura. Kwero atia. Niye jitoko mabili ngashara ya pinya na hai. Muthuri to Maina wa Maguru na igwandi wa kwa farm koi. Muthuri to Maina wa Maguru ni muthuri mata kwa muno. Na tauro gwe no akamano wakire na muthuri to wa Gaceri niguo. Damaro kama Maina na muthuri to mukulima ya muruka tano aina. Thank you. Thank you so much. Asante sana Alex Waira show wa Kitengera. Good morning. Urajira ni warahukite gukumenya gikuma nyakiabi Elbagon twi hamwe sana. Steve Kago ukajira nawe ni warahukite na jira hure General Kago arithika tauni. Thegi muno makiria gakuwe kadara tunde tago Felix Kiarie Sun City wa Matara arahura mutumia wakwa Sifira na twana twakwa Wabu ina Grace me kuria mwena wa Kiragi Mawingu. Good morning Joy ya Muthia. Good morning Akarura. Oyo haha more wanyu tu. Mwathani agocwo. Mwathani atugire muno makiria. Karia na kamano kuma Kirere. Agucokeria ngatho kiroko kiega. Tutwarithia wega ujarahurire patron Dr. James Muriithi wa Kang'ara HSCOGW muthuri twendete na tukamuhe gitio na twaranite na Inoro kuma riria riokire 22 years. Na mwalimu Jagoni.
Odogo to dia go pa mkona msemo agijogo. Nyiri mara huke. Na Daudi wa injinia othe na mukabida ni dia muigua. Ngai akurathime na gwikega mwana witu ni tukwendete. Asante sana. Thank you. Thank you so much. Asante sana na nigamwenda muno makiria ri uciarite wega thaa 11 na dakika 15 mathaa. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiena mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru. Muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Yes, rushini ruru rwega twarahuka rwimbo ruothe urakorwo kijitie ni kure muna wa 2299 ni gukorwo ngiguthakira rushini ruru rwega na ni Ngai witu no gukorwo ikurathima na akorwo agigwika wega na gwititi rwimbo rwa mundu gwitwo Stano Ranjos daga gukorwo ngithaka ru gukorwo gwititio ni gukorwo ngineana orungi oruothe rurugamirire ru ndeka-inĩ ĩno na ngicokereria ni gukorwo ngicokereria na kiugo kana kiuria mandiko ni maturagia atiriri wewe njirwo kware iriku wewe njirwo kware iriku ni wikaraga ukarora kware iria wenjirwo ni wonaga ta kuria waciarirwo kuria umite kungi ku affect na njira imwe kana iria ingi abonyite marua maya magukwira wi murathime na gutiri nganja. Marua mayada heyo ni Jesu Umabaru ni shakele uwe muhole Umadhobini yake ya migwara kwera Reuwe mutorani anogo nego kole Tiga kolera lengede orage dini Kwena livoti njero kumakalivari Kayolea wayanaganya kinyete wako Ihiga migaragalia kwenda mwihoko Reuwe dagadage godir maforolini Maroa makumaro iga dogerumeka Nyodowa irokalia kene vodere ruku Merangwere kwa nageka hingo kamene Irado shakuitige gokongo ya ringi Werawa mudharavani ukohota neire Nyodowa ruaro nene wakalibari Irumisha kerukale uneida tetio Kojake falega kuwe dhiere nadayo Dhakame ya muruwaga inoyo eralia Kayolea wayanaganya kinyete wako Ihiga migaragalia kwenda mwihoko Reuwe dagadage godir maforolini Maroa makumara iga dogerumeka Nyodowa irokalia kene godere ruku Merangwere kwa nageka hingo kamene Minyaka ndairathimo iria ciana kuhitia Nirashokereria rege moko-ini maku Witoire na kerero werute kuga themi Tondo mutharaba-ini niho nekuthayo Igagutinga ciboni urarira ringi Maithori magikeno maingatirie kieha Kayolea wayanagamia kinyete gwaku Ihiga ndigaragalia kwenda mwihoko Reuwe dagadage godir maforolini Maroa makumara iga dogerumeka Nyodowa irokalia kene godere ruku Merangwere kwa nageka hingo kamene Nimara menyerete gukwanda na kera Reu nimerute gukwanaga na thayo Yoe maregeraga kumatiga kone Todo
guthere mirango nayo mirango erikwa nageka hingo kamene kayoria wayanagane kinyete mukinyu ihiga nigaragaria kwena mwihoko riu wethagarage guthima bũrũri-inĩ maroa makumaraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iruka rĩake nĩ gũthere mirango nayo mirango erikwa nageka hingo kamene. Thank you Stano nyita marua maya magukwira ati mirango ni gukorwo ikihingũka thiini wa Kristo Jesu rucini rwa muthenya wa umuthi kiroko kia muthenya wa umuthi we warahukite we wirungu rwa mugambo wakwa we urathikiriria ni nyuma na kiuria kimwe tu mandiko ni maturagia ni kwa riri kuyo wenjirwo ni kukuwe wenjirwo muthingi wakwa nyuni uriku kwenda kwario ciugo nini tu ciugo cithini wa kirikaniro na ciugo cionanagia uhoro wigie pattern imwe na imwe iria cianahanika miturire-ini itu tukimenyaga na tutekumenya na rimwe nikienjiraga andu no wega kwiraga Ngai ati ni ndeyamurania na maundu maria mangikorwo manyumite thutha hihi magwitu tondu ni kuri maundu mumaga mundu thutha makwao ona no ukorwo wi mundu mwega muno makiria no gakora he maundu rimwe makumaga thutha na andu ingi matindaga gwitikania na uhoro uyu no ni ngwenda nguonie thiini wa kirikaniro mundu wari murata wa Ngai muno makiria mundu wendetwo ni Ngai muno makiria mundu watoranaga na Ngai muno makiria wetagwo Ibrahimu thiini wa kiambiriria kana Genesis 12 10 guthi na mbere mundu gwitwo Ibrahimu na gwakinyire handu agithina mutumia wake na mutumia wake ari muthaka muno makiria na Ibrahimu ni etigirire muno makiria kiona hihi ta mutumia wake agikorwo akioyo ni muthamaki kana Abimeleku no akimurage no ndwa mutumia wake na koguo mundu gwitwo Ibrahimu akinya itura-ini riu akihenania akira muthamaki na aria mari ku ati mundu gwitwo mutumia wake ari sister yake ndari mutumia wake kiuga nake Ngai akiumirira muthamaki akimwenda kamuhuti akimwira ni mutumia wake na karuga na kugathi na mbere no mundu gwitwo Ibrahimu ni acerire Isaka nake Isaka no athire na akihenania o mahenita maria mari maithe akiuga nake mutumia wake ari o sister yake tondu nake akihigitie Rebeka na ari muthaka muno makiria hari kaundu kamwe karia yumiria thiini wa mandiko macio meri ati o Ibrahimu ahenanirie noguo Isaka ahenanirie nake Isaka agiciara mundu gwitwo Esau na Jakubu ndenda kukuria tiriri we kwareria wenjetwo ri ni iriku ni wiciragia maundu makwanyu no makume thutha ni witikitie ni wonaga no hari undu umwe ngoragwo ngienda muno makiria hari Ngai witu ni ati maundu macio mothe no mahote kurugamio nake mundu gwitwo Isaka agiciara mundu gwitwo Jakubu na agiciara mundu gwitwo Esau agiciara mundu gwitwo Jakubu na agiciara mundu ugwitwo Esau nake Jakubu akihenia ithe ati we ari Esau na akiamukira kirathimo kia Esau. In fact mandiko matwiraga atiriri urogwata nguo na mwihumbire akihumbata Esau ndio kana nginyagia hau ni uronaga pattern kau karathi ni family imwe twambire hari ha Ibrahimu ahenania toka ha Isaka ahenania toka ha mundu gwitwo Jakubu ahenania na Jakubu nake ri agiciara ariu ake na aciara ariu ake ri gatagati ka ariu ake ri ni tuwi wega muno makiria ni kwari na Joseph ni ate kwathire na mbere uhoro wigie Joseph mandiko mugaga atiriri nao ariu a Joseph makirakara muno makiria ni ndu uria Joseph kana Juthubu endetwo magika atia makimuoya makihana tari kumwendia mamwendia magicoka makioya nguo ciake magiciaka thakame na magithi makira baba wao ati ni arikitie gutambura nguo na ni akua karuga na kuu karatuonia atia ni gukoragwo na patterns citumaga thutha cia gwitu wata gukorana na mundu ni muhunjira ni mwega muno makiria no maheni no ngitwiria maundu macio ni gwicokera mecokerete ndakurehe o kahora na ungithoma kirikaniro wega muno makiria ri no umenya ati ona marakara ma mundu gwitwo Musa matiari marakara make marakara ma mundu gwitwo Musa mari marakara
ma generation rito raithe witu rirogoco mandiko mugiga atiriri thiini wa ruduka rwa Ibrahimu ri Juthufu aciara ri ni aciarire mwanake betagwo Levi mandiko mugiga atiriri nake muiritu wa kuma muhiriga-ini wa Levi na mwanake wa kuma muhiriga-ini wa Levi makinyitana magiciara mundu gwitwo Musa na kiuke Ngai kiugaga atiriri ni ndu woria mundu gwitwo Jakubu arathimaga ciana ciake Joseph arathimaga ciana ciake Jakubu ri Jacob, I'm talking about Jacob. Arathimaga ciana ciake ri ni arathimire mundu gwitwo Levi na kirathimo kia marakara amu ni moragithitie anake ni ndu wa gukorwo makinyita kairitu kia hinya akimarathima akimera atiriri inyue ndamurathima na kirathimo kia marakara na kio kirathimo kiu kia marakara ri muhiriga-ini wa Levi ri hau niho Musa aciarirwo giki ni githomo ndirakunengereria muthenya wa umuthi na mandiko matwiraga atiriri Musa one ndungata ya Ngai ari mundu murakari rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo rũcinĩ rwa muthenya wa umuthi ni kaundu kariku kau wona gatarakara kuma thutha ni kaundu kariku kau ungituiria uge gaka ni gagwito undu umwe nyendete Ngai witũ na ngamwenda muno makiria ni ati gutiramakani ni kaundu kariku kau gagwito gatumbite thutha no ahote gukarugamia thiini wa Kristo Jesu koro Ibrahimu kana mundu gwitwo Isaac ni ataukitwo ni angiarugamirie maheni no tuona maheni mambia kwi mundu gwitwo Ibrahimu moka kwi mwana wake gwitwo Isaka aciara Jakubu moka kwi mwana wake gwitwo Jakubu nake aciara ariu ake no mahenani uhoro wigie Joseph koguo gakorwo gega pattern kandu mahenanagia Kristo arotuiguira tha Ngai witũ arotuiguira tha maundu maria mangikorwo matumite thutha magwitũ aromarugamia na tondu we ni Ngai ni iguaga na agacokia mahoya ribura mundu gwitwo Shirwa GP ribura thaka muno makiria ikereka-ini riri tuna ndagika 3 tukorwo tukigwa muhunjia witũ wa keri Baba,
Asante sana ni ndihoyaga ndathimo nigetha ngunyururie ona ndihoyaga ndathimo nigetha nguthirikie nigetha ndiyonanie hoyaga ndathimo ndike kirathimo ni thaa 11 na ndagika 31 yone Inoro FM rura mukero memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ne Inoro FM, Instagram ne Inoro FM_official, TikTok ne Inoro FM, X ne @InoroKE, YouTube ne Inoro FM. Mushi watu ginotana ni mushi watu ginotana tugikungwira miaka 22 no ririkane rucine ruru rwega ndinoka moko matheri tutirakungwira miaka 22 oro uguo tuhu na waingira kure kwa rembesha maisha uhinye *272 *1 hash *272 *1 hash ni gukoro kia mukira shiringi 10,000 na riu rugurwa daika 30 kwi mundu gukoro kia mukira shiringi 10,000 ya ukoro niwe mwana wito shiringi 10,000 ni besha njega ni besha giguteithia ni besha gigukwamura wahinya *272 *1 hash ikereka-ini riri toko tukinyitanira na mutungatiri witu wa ithaa-ini riri Apostle Sami K niwe tukiri nake muthenya wa umuthi. Good morning ndungata ya Ngai. Good morning. Motheni agocwo. Ni warahuka thayu. Na ndiu kana ni handu rugamite hata ina network hega. Ni ndaje gukuigwa wega. Karibu sana guku kwa Inoro utuhunjiri na uturathime rucini ruru rwega. Nikuwa tunaona na mwikireje wito na nadimisha kariga na mtoto hapo kwa kile chini mmoja na haya hoja ajigura kwa kugana na kiwa pale kwa posto sandike na ujaji na kanisa wa Emperor Family of God kwa hare mai mutugania na mutukiri yes ndira kwa mukira wega urenda kwa mukira ndiwe kana hii ni gucenjia hari uri Taro ndirakuigwa turatinuka ndio kana muthikiriria wako uguo niguo araigwa. Kana marathi gwa ici. Tuthi na mbere ni ngukwira. Warathi kwa Apostle Sami K. Na Kristo ni mwana mwana kwa ngoro wako. Kujaga na kanisa wa EFG kwa Emperor Family of God kwa kuhani wale. Tuligamiti na wanda kwa mwali mshindi stage. Na ushuru wa Mungu haya nitaro uguo mutungatiri nyonekana ni gukorwo ngicaria njira ingi ya gukorwo ngikwamukira rucine ruru rwega ndiramenya nikitara kuigwa no ni njui no gukorwo ngikuigwa kahinda gatari kuraya angikorwo ngiwitu ni gukorwo giteithia muthenya wa umuthi tukorwo tukerania nawe ni njui ngoro nyingi ni nyothere kuigwa kuma kuri we ndagika oro imwe tu korwo ngithana na mutungatiri Apostle Sami K brother kamuno makiria Roberto Gonisa Marito mi maingi Maria vavaneto Iria onia mokweo kidasi yaku Irima kia moria Waheana dorume Ifurahimu awe tietire Owe pareto nisi Ewe iraero leako Ewe vendera yotani wakwa Dosia kwa sikewa Wena wale unomono Wena weno kodugano Wamusenjeria rito Kimweta Ifurahimu No kimwera kene ukamuingehia Agwitire rito Jehova Elishadai Ugo netuga muingia wa iriko Uwita rito nisi Niwe iraero leako Niwe vendera yotani wakwa Dosia kwa sikewa Wena ole unomono Wena weno kodugano tani
geria kiratha Asante sana. Thank you so much. Reburuda kamuno makireta wa Apostle Sami K. Gerie kumushari na jirege. Ndugete Ngai nuranya mukira wega. Ndakwa mukira muno wega wa Karura. Ndamenya niki kirathi na mbere. Gushiria njira ino riu nitugukorwo tugikuigua wega. Karibu sana. Asante sana. Ndakana muno muthikiriria twara ndakwira njitagwa Apostle Sami K na hujaria na kanitha wa Empire Family of God St. Church tukoragwo hari ya Roi handu ha gwitwo Rwai opposite Muhuri Mushiri Stadium. Na rushirwo muthi ni tondu wa ndagika citu gwenda tuthome kiugo kenda thiini wa Ayubu 29 Ayubu 29 gwenda kumiriria mundu wi haha mundu kinyite handu mundu tindaga akiuria Ngai wathire atia rushirwo muthi Ayubu 29 twambiriria hau imwe mandiko mangĩ makauga atiri nyingi Ayubu niathire na mbere kwaria akiuga atiri nari korwo no hane uria ndatarie mieri iria ya tene matuko-ini maria Ngai amenyagirira no nyende unyite wega muno ho muthikiriria wakwa ati nari korwo no hane kwi mundu rucini rwa muthi uroria Ngai nari korwo no hane toria ndahanaga kibiashara liria Ngai wandathimaga liria Ngai waheaga moko makwa hinya liria Jehova waririkanite biashara yakwa na njira ya mwanya liria nie ndiathiaga kugiginyana nigetha njike maundu nie Ngai ndakoraga maundu nimekekire na ariko no hane toria ndatari hindi ya kiambiriria hindi ya kiko giakwa kiarugamite kwi mundu roria Ngai na kwi mundu tuyoragia Ngai uguo ena matuko maingi na miaka mingi muno oragia Ngai na ariko no hane ndarieta miaka iria yari ya tene matuko-ini maria Ngai amenyagirira akanomboia akandeithia rucini rwa muthi we oraigua ukinyite muico we oraigua ngoro yaku einamite we oraigua muturire waku ta ukinyite muthia we oraigua biu ona nduri na mwihoko ona thaici kwi mundu gokira na ni ararigwo kuria ekwambiriria rucini rwa muthi ararigwo ono Ngai amukiria niki athie biashara-ini gwika atia yani kwina mundu wokira tu okire tondu ni okirire kana tondu rucini Ngai ni amuringaringa ndakuhoera matuko maku marohana ta makiambiriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mandiko magai magia wega ati thiini ibuku ria Samueli wa mbere ati kiugo kiria kiumire thiini wa kanua ka Eli nikio giatumire Hana akagia mwana ti thabarĩ ya Shilo yaheire Hana mwana ona ti mahoya maria Hana ahoyaga maraihu ona ti kwĩona gwake kwa iromo kwa mugeire mwana no ni ciugo iria ciumire kanua-inĩ ka Eli rucini rwa muthi ndarugama ithenya-inĩ ria Eli ndahoya Ngai arogucokeria matuko maku ma tene matuko maku ma kiambiriria maria wathaithaga Ngai ukamwira akaigua agacokia mahoya maku na mwaki thiini wa ritwa ria Jesu mandiko ma Ngai magathi na mbere na kuga ati muhari wa ithatu ati riria tawa wake wamurikaga iguru ria mutwe wakwa Daudi arakinya handu akera Ngai thiini wa ibuku ria Thaburi akauga Jehova niwe utheri wa makinya makwa niwe tawa wa makinya makwa kwina andu mehereirio tawa thiini wa miturire yao kwina andu mehereirio utheri thiini wa maica mao ati umuthi uyu mundu ucio angigeria gwika maundu ta maria ageragia gwika tene utheri ni weherire ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rucini rwa muthi nyitite kiugo giki kia Jehova na ndina witikio munene ndakuhoera utheri urocoka muturire-ini waku na hinya muingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu utheri ungiehera utheri ungigwata kwehera thiini wa muturire wa mundu maica ma mundu ni nduma magiaga thiini wa kuria gutari utheri Ngai arorehe utheri rucini rwa muthi njata yaku irocangaraira ku nduma-ini iyo tondu njata ingikio nduma-ini kiria bataraga tu no utheri rucini rwa muthi ndakuhoya Ngai arogwakiria tawa makinya-ini maku kuria guothe uguthie kuria guothe ugutinda maundu maria mothe ugutinda
gwika riu kuma na githomuthi kwi mweri 22 ndatangatha thiini wa ritwa ria Jesu kurogia notheri thiini wa maundu maku kurogia notheri thiini wa maisha maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ayubu arathaitha Ngai akamwira cokia matuko makwa mahane ta kiambiriria. O Jehova, kwi mundu urathaitha Ngai rucini rwa muthi na rikorwo Ngai wetikira kuhe ihinda ringi. Ngai ni Ngai wa ihinda ringi, ni Ngai ucokagia no ni Ngai uhea mundu kanya kangi otoria kire thiini wa Samson uria wakuritwo maitho akaga hinya na akaga hoti ringi akaga wathani ringi akona maisha make ni makinya muthia. No mandiko ma Ngai maugaga kiroko kimwe gukiroka gukia akihutia njuiri yake akigwa njuiri yake ni ramera ringi. Kwi mundu njuiri ramera ringi thiini wa ritwa ria Jesu ndagutangathira muturire-ini waku, muturire wa kibiashara, muturire wa kihiko, ona Kenya ni turamitangathira ihinda ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Turatangatha aria magwite mahinda-ini maya Ngai aromahe kanya kangi aromokeria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ayubu akiandika kiugo giki ni Ngai arera he ihinda ringi na rikorwo Ngai akuiguira tha muthikiriria witu na rikorwo Ngai akuiguira tha we urathikiriria thereruka rucini rwa muthi na rikorwo Ngai akuiguira tha ona we ndungata ya Ngai wa Karura akuiguire tha cokie matuko maku mahane ta makiambiriria. Ni tondu kwi maundu twikite kana kwi maundu twekirwo ni andu utheri wa Ngai ukihera thiini witu. Nderaga andu atiriri wa Karura kwina irumi kana ihenya ria kirumi rihenya kirumi kihenya muingi muno. Ugithoma thiini wa ibuku ria Athamaki wa Keri murango wa Keri 2 Kings chapter number 2 ugebereria verses number 23 uthome nginya 25 mandiko ma Ngai maugaga ati mundu gwitwo Elisha agithekererwo ni mwana akihituka cikimura kihara giki ayu mundu gwitwo Elisha akihuhuka akimerorera tu akimaruma na kirumi kia Jehova gigitengera. Gutire mundu menyaga kirekera makireni ati gutire mundu menyaga nduba igire kuria ciaumire na rikorwo rucini rwa muthi toria nduba ciatengerire ikitambura imwana 42 na rikorwo nduba cia kirathimo giaku ciauma kuma handu hothe ikunengere kiria gigia kurucini rwa muthi thiini wa ritwa ria Jesu. Matuko maku marocokio ni Ngai, matuko maku Ngai aromatua ta makiambiriria thiini wa ritwa ria Jesu. Amen, amen and amen. Chugo thaka muno ndungata ya Ngai chugo thaka muno makire rucini ruru rwega. Amen. Ngai arokurathima na gwike wega. Ngai arokurathima muno nawe na kwambararie muno na tondu wa kanyaga kana kahinda kau wahe. Amen. Ni njui Inoro ni murakungwira miaka 20 ni miaka 22 ndamwendithiria miaka ya uhotani thiini wa ritwa ria Jesu. Amen, amen. Ngai arorathima na muthikiriria witu haria hothe arathikiriria rucini no muthi na mucokerie matuko make makiambiriria. Amen, amen. Mundu ngienda gukuona angikuona ku? Nie kanitha witu tukoragwo haria Rwai. Tukoragwo haria Rwai ni haria Kangundo Road turiganitie na kiwanja gitagwo Muhuri Muchiri Stadium. We hau ni ukuona gate ya blue hau ni ukuona banda itonene hau. Ugiuka wingira hau kanitha witagwo Empire Family of God Prayer Center and Church witagwo EFG. Ugo namba ya thimo nabasha kwa cia thimo mundu agienda kunginyira ni 0710 236 468 0710 236 468. Iyo niyo namba yako ya thimo. Thengio muno. Ngai arogwika wega na ni ngatho ni gutwariria rucini ruru rwega. Amina. Asante sana muthikiriria wa Inoro FM ucio uma Apostle Samike. Akare meku makere mane irakaga gutherera rucine kindo giothe kihohu gikarioka gikariroka gikagia mwihoko nukagwo mwihoko wakwa hariwe ironekete ta ndariganĩire ũratikoro
kuma Sayuni irariroka kuragia mwihoko Tondegose kuna nyingi Ngai na koroka gũkĩigatherera nĩũnyonetire na turi waku na ciaku igatherera gũthera nĩũnyonetire na turi waku na ciaku igatherera gũthera Ngai ona gerio Narigete maitu mugoja Rĩrĩa rĩtĩhe mũgambo mwarageria na ũhoro ũkamwĩra atĩrĩ Igũrũ kwĩ Ngai woyanaga arĩa marĩthia kamarũgamia arĩa matihĩtie akamahe mwĩhoko na arĩa amene akamatua andũ Teketi haure Ngai Ndemwe oko ndugatinio Onogioneka ta waikara ihinda iraya Omane atĩ gakinyanĩra Mũtiũngĩte mũnorekio thĩ Thutha wa ihinda nĩũthundũkaga Tondũ rĩrĩa ũgwĩte thĩ mĩriragwo Nĩyethagĩra mĩaramani Thank you so much. Asante sana Jane Mwethani reburuthaka muno makiria thacia kugutherera rucine ruru rwega Ngai arotocokeria matuko maitu mana hau gatene ni kwina mundu reiga ni ndingenda matuko makwa na mana hau gatene no ni kuri na mundu reiga na rekoro tu Ngai ajokeria Ngai arotocokeria kiria giothe kiarirwo ni memenyi Ngai arotocokeria kiria giothe kiurire moko-ini maitu tukiaga gukimenyerera ona kana hihi tugikihuthira uru Ngai agikinengera mundu ungi arotuiguira tha ciake tondu ni muigua tha na ni Ngai wigua kana agacokia mahoya Thengi muno makiria Labani Njega ni ndakuona Gideon Wanyuki ni ndakuona Pastor Elijah kuma kure mwena wa Texas ni ndakuona Alex Market witu kure mwena wa Nyahururu thengi muno makiria ndakuona Kirima wa Thugunoi good morning uraiga turaguthikiriria turorete all karao kuhurukia kazini ya Kanyoro wa Mukui twina Kigamba mwene Garariga Njogu wa Trenchcoat na Jose Ngai amuhe thabari njega aciothe magwetu hau ni aratakwa Ngai aromutongoria na mcoke akimuhe thayu Teacher Elizabeth kuma kure mwena wa Passion River School githeka muno nawe ni ndakuona mitambo-ini Reverend Peter Nguge wa House of Hope Church ni ndakuona Henry Kibe githeka onawe ni ndakuona ni ngatho muno makiria hitukire SMS andu aria othe manyandikira matongorete ni mundu gwitwo Mugo wa Bida ni kure muno wa Gacarage mwarimu Kimiti wa Muriu thengi muno makiria Reverend Njoroge Gwandaru wa People's House of Worship Kagio thengi muno makiria Jamba wa Makutano Michael Njogu wa Kibirigwi thengi muno makiria mundu gwitwo Maina wa Maguru thank you so much mundu gwitwo Maina Njage kure mwena wa Eldoret Gotho wa Thiururuka thank you muno makiria na rio the manyandikire mundu gwitwo Philip Kangara kuma county government ya Kirinyaga Baba Njau ningi muno APK wa Mso thank you muno makiria Ngai wa mwero murathima aromwika maundu ma magegania arotuma muthenya wa umuthi ndiragwa famko umwagirire muno makiria mundu gwitwo Pastor Isaac Mwangi kuma kure mwena wa Kijita
Diary Moro, good morning. Na ngero muthini birthday yaku. Happy birthday. Ngai akuhe machuko maige maihoretwo nĩ gĩkeno thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na rĩothe mathi na mbere na kũnyandĩkĩra Sarafina Kinyaji, Kristo aromũrathima, Ngai aromwĩka maũndũ mamagegania. Pastor Ngaroya, good morning. Good morning. Nĩ wacokire bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ashirika othe a Kingdom Seekers kũrĩ mwena wa Kitengela mageithĩke mũno makĩria Pastor Ngaroya. Thank you so much rĩu kũrĩ mitambo-inĩ na nĩnjũĩ nĩ gũtũhunjĩria kiumia-inĩ gĩkĩ Ngai enda thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũndũ gwĩtwo Sarafina Kinyaji nĩ gũkuonete, Gideon Wanyoike, Karo wa Geshi, Brenda Njoroge, Dani Mugo, Darlene K, Pastor Eddie Thegakera, Elda Muhoro, Jackson Ngei. Thank you so much. Thimu igĩrĩ ithatũ cia mũthia mũndeka ciakwa ciatigaria o inya tu ngoro ngiumagara mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Uyu haha mwari wanyu tu ukiona wakigago-inĩ kĩatenye rĩ warahũrĩra ndagĩtarĩ Patrick mũrĩithi wa Kang'ara mũndũ gwĩtwo mũrĩithi ndagĩtarĩ harĩa mbandĩ atete nĩko mwena wa Karatina na njarithe mbarĩ o harĩa mwena wa Nyĩrĩ taũni othe nginya Reverend Sylvester wa Cirarĩ o harĩa mwena wa PAG kĩandere ndĩmere atĩrĩrĩ moke nginya Maina wa Magũrũ arĩ mwĩkirathimo mũno wa Karuga na wa Kigogo-inĩ Rebecca. Asante sana wa Kigogo-inĩ, nĩ ngatho mũno makĩria. 0722000720 thimu igĩrĩ tu ngoro ngĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning Inoro. Wa Karuga uyu haha mwari wanyu tu niĩ ndire na Karu na njĩtagwo Peter Gĩthĩna ndĩ haha country bus yara ore patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga Maina wa Magũrũ arĩ mwĩki Ndirango wa Famko na Njamba wa Makuta no mwarimũ Njagoni rĩ yes ona tũgacaia geithĩkĩre ho na tũre ha Inoro-inĩ mũciĩ wote kinotana. Thank you, wasalimike wote ya muthia 0722200720. Thank you so much kũrenda ũrĩa manyandĩkire kũrĩa mwena wa 22989. Good morning Inoro. Good morning Karuga to. Good morning. Wewe wetagwo Barũthi wa Thayũ Munyĩrĩ wa Mbarire wa Kabatini na Nakuru County. Arokera kana Ngai twakũrathime nĩ gũtũtungata na mũhunjia ũcio wa kiugo. Ameni. Maina wa Magũrũ arĩ kũrĩa mwĩki atira tũmwendete mũno. Na arũmĩrĩri akwa othe amarũmagĩra kũrĩa Facebook othe Ngai twamarathime magĩe mũthenya mwega. Asante sana, thank you so much. Mũthikĩrĩria wa Inoro nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ ndagĩka nĩ igĩrĩ ngĩcokereria na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa twatũmĩrwo nĩ patron. Ũragia gwathire atĩa nĩngĩorera na nĩguo ndatũraga thiũrũrũkaga no nĩ kuma ndokire gũkũ kwa Ngai ngoro yakwa kĩiyũrio na kũiganĩra kaba mwena wa Ngai kaba kwa Ngai kaba ũtugi wa Ngai nĩguo ũndũire nĩkĩo ndĩmũinagĩra ngamwambararia ngauga ngumo no gũciĩ mũcokerere Ngai no akũrute kũndũ kĩara-inĩ akũigananie narĩa wĩtigagĩra no kĩaga mwĩthũnũro no kwambambatie acio wetigagĩra magwĩtigĩre mwena wa Ngai kaba kwa Ngai kaba ũtugi wa Ngai nĩguo ũndũire nĩkĩo ndĩmũinagĩra ngamwambararia ngauga ngumo no gũciĩ mũcokerere. Ndathekagĩrĩrwo ngaũthia mũno hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩte andũ mwĩhoko wakwa kuma ndehoka Ngaia kĩhumbariri namo maũndũ makwa makĩagĩrĩra mwena wa Ngai kaba kwa Ngai kaba ũtugi wa Ngai nĩguo ũndũire nĩkĩo ndĩmũinagĩra ngamwambararia ngauga ngumo no gũciĩ mũcokerere.
Haya, thank you so much. Kaba mwena wa Ngai Miga Steve Rebrotha kamuno makiria Rebrwe garwa tukinyiria daika kana thaa 11 na daika 55 mathaa mega muno makiria makuru tuguthomera kiugo kire tutumiro ni patron Dr. Mureithi wa Kang'ara HSC OGW omothe turathoma thiini wa thama kirikaniro giki gia thimu munikirehaga maundu thama 23 mwari wa mbere ikagatiriri wow ndukana memerekie ndeto cia maheni ningiri ndukanekire he mundu mwaganu uhoro-ini wa kuiganirira kigenyo ndirikana wina version ingi ya maandiko tuthomere thiini wa thama 23 iraugatia ndukana memerekie kana ndukana memerekie he kiugo ndenda gukorwo ngiona kana niguo kirauga ndukana memerekie ndeto cia maheni ningi ndukanaikirie he mundu mwaganu uhoro-ini wa kuiganira kigenyo ngiona version ingi ndio niki ya thimu muthe yarega tondu kiugo giki ndiraigua he undu ngikiraiga ndukana memerekie ndeto cia muhuhu ona ndukanateithĩrĩrie mũndũ mwĩhia na njĩra ya kuheana ũira wa maheni. Very nice. Ni kiugo kĩu nĩkĩo ngwendaga atĩ ndukanateithĩrĩrie mũndũ mwĩhia. Kuheana ũira wa maheni. Good. Rĩu rĩ, kĩu nĩ tũgũtaũra? Gĩsawa. Kĩu nĩ gĩtaũrĩte. Good morning sir. Kwero atia mushwe mwarimu. Gutire na kauru we chonjo. Ni ndi chonjo muno. Otherwise uri okuo. Ndi okuo. Iro turatwambiriria na rwimbo ruthaka muno makiria. Turaigua twi very welcome. Riu ni ndirwendete muno na no ngururigithia njoke tugithii uguo. Na ngikwire ndina ciringi ira ndiraheanaga ciringi ndirakoria ni ciringi 100 na irario ni Gen Z imwe ya kuria Kitengera na irari rabu ni wa arajirie ni wa miaka 22 aretagwo Brenda arari rabu ndamuria in fact ndamwira ni ahotana araugire riu ni ona cia kuria ngoko ndio kana ajirie ni ona cia kuria araji ngoko riu ni akuria ngoko riu umuthi ndina 300 na ngihoi kirio ni mundu handu ha gukiria kagukuri ege kiundu kinenanene tondu mathina makirio maingi no Gen Z irajirie ni ona cia ngoko ni ndi wa Gen Z ndi mwana wa Gen Z mariko mugithe guthire kindu kiega ta kuria na kunywa niguo kirekaniro kiratwira ati gutiri undu ungi mwega gutiri no ure wari hoso ri ari mutongu ari na kiria kindu agereire maundu mothe na kiona ri maundu moiso ni kuria na kunywa good ona Gen Z wera in fact aratwikira arajirie ni ona cia kuria ngoko good gweci ona idari ni agetha hari nguku njego ngwamirianageria na chips kana indo cia mithemba teo ri agatukania riu no umuthi ni 300 umuthi ni 300 cihanda thaa cigana cihanda thainya yatigaria ndagika 5 na nie ndie ndacererwo bururi wothe wa Kenya wambe urugame ukiguaga njitanire na gutiri undu kungiuka kiama kihurwo tondu by the way ciama ni ciathirire koguo no kuoya thimu yaku nigetha weyandikithie *272*1# na njuge na muhia giukaga ni watu twara wega muno kuma riria nyanjeria gukuigua ndio kana ugiria ga Daniel waku kana Daudi ya gano no Samuel ni Samuel ukumwita Samuel rigi ni mahingicaga andu acia nene irekaniro-ini no tukaria rucio kahinda kanene nigetha tutaure kirikaniro very nice ndeka 10 nicio tugakunegereria ni thaa 10 ni thinashara cihandite wega thinashara Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine Kwamukero boma Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega ndĩrehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka thayũ na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM
ngikunyita ogeni metha-ini cha mohoro ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanirira namo twambiririe kuria gicua-ini kuria kanjo ya magavana ireganite na mendekithia ma guthurima kaunti ithathatu iguru rigi uria ikoretwo ikihuthira kigina gia kurugamirira githomo kana basari. Matongoretio ni muikariri giti Ahmed Abdullahi na munini wake mwarimu Mutahi wa Kahiga uria ni gavana wa kuria Nyeri Rware moigite mwerekero ucio nduri na muthingi uregani wao roimana na marua marandikirwo ni muthurimu wa mathabu ma muingi akienda kumurika kaunti ithathatu. Indi magavana moigite no meguthie na mbere kuheana irio kuri ciana nathari kaunti-ini ciao. Kuma kuria mwena wa Mombatha mwandiki Francis Madi ni aratumenyithia uhoro uyu. Kanjo ino iria egomanite guku Mombatha giikaro-ini gia guthondeka mutaratara wa kuheana irio mathukuru-ini kuri arutwo a ECDE yugite uthurimi uyu ni mugaro wa watho na ndubatie kuhanika kuona kaunti ni cithurimagwo o mwaka iguru rigie mahuthiro macio. Who is this person who is so determined that counties should not give bursaries? That's what. 2, all counties give bursaries through a structured process and a CEO, and that fund is audited every single year. No riu turona marwa maria marauga ati arenda gucoka miaka ena mihituku. Riu maroria muthurimi munene wa mathabu ma thirikari arumirire watho kuona uthurimi ungi ubatie kuhanika mieri 6 thutha wa mwaka wa githirikari kuhingwo. So we're wondering why are we being now ambushed with this other sample of 6 counties selected. If we've been told that those counties were found to have done something wrong and they are under special audit or investigation, it's a different matter. Na muno tungenda kuga ati uhoro wa basari counties ciatonyereire kuheana basari tondu ni kwari na bata ti gucindana twathire gucindana na andu aria angi ni tondu thirikari nene ni yaremirwo ni gwika uria katiba emirite iheane githomo gitararihio. No riu tondu githomo ni gia kwami na gikianikio counties cingagirira na ikageria guteithia. Koguo nitungenda gukira Auditor General rumirira watho thii kuringana na uria watho ubangitu uhoro wigie audit. Wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari ni yandikire kanjo marwa ikienda kaunti ithathatu ithuthurio uria ikoretwo igitabania mibango ya ugai wa kigina kia basari kwa ihinda ria miaka 4 mihituku. Kaunti iria iratanywo guthurimwo ni kaunti ya Nairobi, Kirinyaga, Kilifi, Kisii, Narok na kaunti ya Makueni. Oho muthurimi wa mathabu ma thirikari ni yandikithitie kaunti cia Garissa, Nairobi, Kiambu, Kakamega, Nakuru, Murang'a, Kilifi, Isiolo na Kisumu cithurimwo mubango wao wa mathomo ma nathari ECDE. No nducio no ugaturigithia niki kiratuma guthii uguo na kuri kiria kiragiethwo. Magavana maroiga mubango wa kuhe ciana cia nathari irio ugukorwo na kiguni ona kuri anyiti itemi a urimi guku bururi-ini. Itasaidia wakulima wetu kwa mambo ya chakula, itasaidia wafanyabiashara. Mutaratara uyu utanyitwo kurugurio kigomano-ini gia thirikari cia matura gia gatano kiria gigatabanirio kaunti-ini ya Homa Bay mweri ukite. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Tuthi uteti-ini kuria mbunge ya thiriti ya Mugathe William Ruto marahinyiriria muingi wa kuria mwena wa Laikipia guikarania na thayu na urumwe mategwitikira kumenithanio ni atongoria kiuteti magitongorio ni mbunge mutumia wa gicigo kiu Jane Kagiri na murune wa Nyandarua Faith wa Irimu wa Gitau ni matongiritie thirikari ni kuhukia ngero cia wici wa mahiu iria iraturite inyaririte muingi matura-ini ma Laikipia. Maheanite ndumiriri ino giikaro-ini gia kuhura njeki ikundi cia muingi matura-ini toria turamenyithio ni Githui wa Wairimu. Matongiritie thirikari ni makinya maria itacukitie kurehe tabarira itiganite matura-ini makiuga hagukuo gitiri ni uhuranitwo naguo na gikiro kinene na riu matura maingi ma Laikipia ni maraikarika gutari na hahu. Kitu anatutisha ati tusiseme His Excellency Dr. William Samoei Ruto ndiye ameturudishia usalama Laikipia County. Hiyo nitasema asubuhi, nitasema mchana, nitasema jioni na hakuna mtu atanitisha. Ati leo hii tumekuja bila wasiwasi. Security ya hii area iko sawa. Moretie muingi wa guku guikarania na thayu na matikare kioteti wa bururi uthoge thayu na ndugu yao. Hii changamoto hapo naye tunamwambia rais tulia, wamama wamekushikilia na tutapiga kura 2027. Mtu hakuja kututenganisha kusema wewe ni Masai, wewe ni Kikuyu, wewe ni Mumeru. Mateteire itua riao ria guikara thirikari-ini makiuga guikara thirikari-ini no kuo kungiguna muingi no thii wa na mbere. Tusikubali yeyote mwenye anakuja kutuambia hii serikali haijafanya kazi. Tuko pamoja. Wakituambia haijafanya kazi, tunawaambia Laikipia watu hawauliwi. Tumesikia maneno ya
SHA inafanya kazi, inaendelea. Kila mtu anaweza enda hospitali bila wasiwasi. Hiyo ni kazi ya William Samuel Ruto. Tukae kwa amani kwa nchi yetu ya Kenya. Namshukuru rais wetu kwa vile ameunganisha Wakenya wote. Kwa hivyo tukae kwa amani. Maritio hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia atumia mwena ũyũ. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ndagĩka ithano ihĩtũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.